Kabisa, karibuni sana. Ni twagicokereria na ndirona already ni mwambitie gutuma messages nyingi muno. Thaa ici ndina message ĩmwe ngiri ĩmwe na 95 haria ha 22488. Thiĩ na mbere na gũikia SMS hau ũguo ũria minister wa Girigaca kiuria kĩrĩa ũkwenda tũmũrie na tũgũtonyera o hau. Ta ciumia igĩrĩ thiru nĩ tũkoretwo tũkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ macani na tũgakorwo na atongoria haha thĩinĩ wa Kĩrĩrĩmbĩ na ndarora makaya ma andũ aingĩ megiĩ macani. Ndiyo kana makaya mau nĩ magũkinyĩire kũrĩa office yaku Kilimo House na thirikari ĩreka atĩa nĩgetha kũdeal na maũndũ macio arĩmi a macani mararia ũhoro wamo? Nĩ ngoretwo ngĩigua na ngona arĩmi a macani magĩcaya mũno makĩria nĩ ũndũ wa bei ĩrĩa mararĩhwo nayo macani rita rĩrĩ. Na nĩ ngoretwo ngĩthikĩrĩria arĩmi acio mwaka ũmwe mũthiru, ngathikĩrĩria arĩa othe maraheana ũhoro, tondũ ũngĩhingĩrĩria andũ amwe nja ndũngĩmenya ũrĩa ũrakwĩra ũhoro wa ma na ũrĩa ũrakwĩra ũhoro ũrĩa ũtarĩ ho. Na nĩguo ngote gũkũrana ĩrĩa ĩkũrĩo na ĩgũteo. Na koguo ndĩna twandĩkĩte wega na tukoya ndũmĩrĩri yao wega, tukoya arĩa marauga mwaro nĩ ũrahagũka, arĩa marauga maũndũ no mega na hatirĩ mũndũ tũraheana gĩtũmi gĩake. No ũrĩa ũrĩ ho wa ma nĩ atĩ nderetio yothe ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, KTDA ĩkoretwo ĩkiuga atĩ nĩ thoko ya macani ĩthũkĩte tondũ macani nĩ maingĩ mũno makĩria thoko-inĩ. Na hau ngauga noguo, nĩguo. Nake mũrĩmi akoria atĩrĩrĩ, macani maingĩ harĩ karĩ o mabũrũri wa Kenya maingĩhĩte na tondũ bei ya macani no njega, arĩa manyuaga bei yao ndĩthũkĩte. Nao makona kĩũria kĩao kĩega. Na twathikĩrĩria mũno makĩria no nginya tũkinye handũ tuge mũigua ũrutwo na mahira. Tondũ tũngĩtũraga debate ĩyo, ta rĩu nderetio gũthiĩ na mbere mwaka ũyũ, next year rĩ bei ĩrĩ wega ya macani. Andũ mariganĩrwo nĩ mwaka ũrĩa ũrarĩ mũru tondũ nĩ yarĩ wega rĩu. Na kĩrĩa kĩagĩrĩire mũno makĩria nĩ twĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ hambugi yarekeirie mũriha. Tondũ macani maya rĩ mena KTDA. Na KTDA rĩ nĩwe ĩrũgamĩrĩire mũrĩmi. Tondũ thirikari hatirĩ handũ ĩraingĩrĩra. Tondũ mũrĩmi nĩ gũthura arũgamĩrĩri ake, ithurano nĩ irekirwo cia macani, mathure andũ arĩa magũthiĩ kũrũmĩrĩra ũrĩmi wao wega, bei yao ya macani na maũndũ marekwo nĩ KTDA. Na koguo kayũ gakwa rĩ gakaba kanyihanyiha harĩ mwena-inĩ wa kũingĩrĩra KTDA. No ningĩ ta thirikari tũtingĩikara thĩ tuge kĩorire nĩ kĩorire. Tuge atĩ mũingĩ nĩ wĩtetere mwena waguo, tũtigĩrĩre atĩ tinarĩ angĩ othe. Koguo nĩ tũrathiĩ tũkĩaragia kĩna KTDA, tukamoria inyuĩ mwĩ KTDA rĩ, wĩra wanyu wa mbere warĩ ũrĩkũ? Tondũ icio ciũria tũrathiĩ tũkĩmoragia. Tondũ KTDA yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩrĩ ya gũka gũtũgĩria mũno makĩria ũhoro wa mũrĩmi na wendia wa macani make na gũkorwo bei nĩ njega. No warora maũndũ maingĩ rĩ, ũkona hena maũndũ mataroka wega. Ta rĩu ũngĩrora thoko ya macani thĩinĩ wa thĩ, macani maitũ tũmendagia marĩ macani mairũ black tea. Yaani macani marĩa twathĩire ma mbere kuma hĩndĩ ya mũkoroni no mo twendagia thoko-inĩ. Na kũrĩa nja rĩ thoko nĩ nyingĩ mũno cia macani. O maya tũtuaga. Ũngĩthiĩ gĩcani-inĩ kĩmwe rĩ, maũndũ maigua tukiuga na gĩthũngũ speciality tea, atĩ macani ma umwanya marauma bei njega mũno makĩria rĩ, maumaga o kĩhũa-inĩ gĩkĩ. Tondũ wauga ũhoro wa mawĩtaga mamwe white tea, ũngĩruta kamũrũri ge gaiki wendi karĩ gaike, kaumaga goro mũno makĩria. Ũngĩthiĩ o macani maya makũnjwo na njĩra ĩngĩ na maheo mũcamo wamo, nĩ makwendio me macani ta rĩu orthodox tea. Na wanyita, no macani maya marauma macani metagwo orthodox. Nĩ ũrĩa mabangĩtwo na ũrĩa mathĩo matwarwo gĩthĩ-inĩ ũrĩa mararutwo mahana mũkũnjĩre wamo. Green tea o maya wamendia mahana atĩa kana ndũmathĩĩte ũrĩa mahana. Koguo maũndũ macio mothe rĩ nĩ mũthũngũ augaga nĩ diversification ya thoko. Mũrĩmi rĩ eterere rĩ nĩgetha kĩhonia kĩoneke. Rĩu ũhoro ũcio nĩguo ndĩrenda kwĩra atĩrĩrĩ, KTDA ĩgakorwo atĩrĩrĩ nĩ yaga gwĩkĩrĩra thoko icio ingĩ nginĩia. Ĩkorwo atĩ nĩguo atĩrĩrĩ macani maitũ tũtikwendia ũrĩa tũratwendagia. Ona mũkabi ndatũraga o riumĩrĩro. Nĩ tũkwarĩa gwetha thoko ingĩ rĩu, thoko iria ingĩtũhe mbeca njega. Ta rĩu ũngĩrora orthodox tea, Russia mena thoko. Na thoko ĩyo rĩ nĩ ya mũndũ wothe. Ona ithuĩ twĩna thoko kũu no twendie macani maitũ. No KTDA rĩ ĩna mĩtambo 10 peke yake na nĩ hĩndĩ ĩrekĩra ya kwendia orthodox tea. Orthodox marendia $360. Macani maya ma kawaida marauma $240. O macani maya korwo koguo tũthondekete orthodox tea rĩ tukendia mũrĩmo marĩ
macani maitu maratuika orthodox ri tungirendia bei njega ya 360. Okay. Riu ni hindi KTDA irauta maguru ngonia ikanjia guthondeka mitambo 10. Turabatara mitambo 20 nginya 25 niguo macani maciru tuhote kwendia ma kuigana niguo makorwo na kuiganania maya mangi ma black tea na maya ma orthodox bei ya mukurima yuke wegega. Haya. Ni makire makanjiriria na ngimena ni tuguteithania tondu kira maregwatia ni matiri na mbia cia gwaka mitambo na ihenya. Ona ni nyandikire kinywa na ngandikira cabinet kauga tuheo 1.6 billion tulihio maheo moratorium yani kihinda kiraihu matakwamba kuriha maheo ta mwaka umwe make mitambo yo marenda 10 kana 15 marikia gwaka ri maje kurihio kahora turacoka tukauga atiriri niguo murimi ndakahinyirika muno makiria ri ni maheo bei icio na 3%. Nawanyita handu ha 14% maheo na 3% niguo matikahinyiririe murimi wa kawaida. Kuo ni kuonania itena riu ringioeka ri mwaka ungi ugithira ri mwaka umwe miaka iri githira ri murimi wa macani ya ukorwo iritwa atiri agikontrolia macani maya mangi no tukorwo ati bei ona yathuka tutigathie the wa dola ithatũ. Okay. Heki uria muthenya uria twiriga gukohana nginya endia kana aria magura macani mau kuria thoko Mombatha makauga kuri na magoti maingi muno thirikari itinagia hari macani maya na hii nikio kiratuma ona thogori ino ya macani maya igie na hinya kuria Kilimo House hari undu ungika urehe hii riendekithia ria kweheheria magoti maya nigetha murimi akona kindu muhuko. Macuri mure mone ndogori augaga njai na ki mahiga ucio no undu umwe na ndiraregana nao ucio ni kaundu kamwe ka maria maingi magirirwo ni gwikwo tondu gikiuga ati tondu igego ni riratura ni mwire wothe uratura acha hena maundu maingi magirirwo ni gwika o acio mendagia macani ri twambe tumere matige kwendia macani mamwe direct na maria mangi magathie thoko-ini tondu oikorwo ni uranyendia macani mamwe direct ri maria mangi ukarehe thoko ri nie ndire yukaga thoko ndakinya ngagomera thoko niguo macani makwa ndoke rucio tondu macani magithukaga tondu ndona ndagomera thoko muthe ri kimye githiro kunyitira macani kureta ruhiu rutwiku aya marendia macani ri kuria mwarimi na wanyita ndeto yo koguo ningi ndo ni kurora ati ni urendia macani no geka atia akon ni direct ri Sri Lanka thirikari ya Sri Lanka ni yaregire macani kwendagio direct ikiuga macani mothe no nginya mathi auction na hau ni ikinya ria turathi riu no kahora turenda kumera kai tuikarete na muno makiria twirane thirikari ni yareka ng'ombe ni kurega na iria ati ni kugukinya ati mundu rendagirio macani direct na rangi matirenderio ungithiurore mibango ya KTDA mena wira muingi muno marutaga ungi tiga uhoro wa macani kwendia macani ni marothekaga thitima ni mapakaga macani ni mekaga atia mena maira mangi ta matandatu mararuta kume na maira mugwanja mararuta tumere mutikaje kuongera uhoro ungi uhoro wanyu mutirene na uhoro wa murimi tuyoke tugia korwo ni ya Unilever marapaki macani ri andu moke mapakire macani Nairobi ara maragura tondu kura moka makagura macani guku na twamirite otene meritwo makugura macani mwaka umwe mambiririe kupakira macani guku magatwara nanja macini wagatho twenda kurora tuge akono kwenda kwendia macani wambe upakire guku ucoke tware macani macio nanja tondu macani mara maitu marathi gwika value addition nanja no undu mwe nginya gukumakio muthiri ni ati kuri iganda imwe cie guku Kenya iraruta macani ma nanja guka gutukania na macani maitu ma Kenya koguo maundu macio turathi tumarorete o muthenya o ikinya ikereka ria ruhia o muthenya na ni tugukinya handu tuthi tukinyitagia o kahora na niki turarikanire kimya kiu kirathirire twina committee ingi turathondekire na ndirenda kumita tax force tondu kindu gothe Kenya giathuka tuthiaga tax force riu turawire committee ria tuguikara thiri tuguthikiriria committee ya mbere tuthikiririe mucene wega riu twi hamwe tuthikiririe murimi uria arauga tuthikiririe arama na korwo utongoria-ini wa KTDA tuthikiririe arama na die macani nanja tuigirire cira wothe haha riko na mundu wothe akorwo ari hau twirane kuma umuthi ya haha niho tugirete u nigo tuguteithia murimi witu no horo ucio tucire na ciumia igiri iroka ona korwo tugucira muthenya no tuku no nginya kuoneke kihonia atiriri waziri he hindi kwari na Tea Board of Kenya na ngona andu kuri na riendekithia ria gucokia Tea Board of Kenya hii ni riendekithia riega ni riendekithia riega na nitucirite cira ucio tondu hindi ria kwarehirwo afa igituika ni directory ciothe Tea Directory, Coffee Directorate, Sugar Directorate, Nut and Oil Directorate ciothe inyanya ri igicokaniririo handu hamwe igakorwo wene wareherwo wira wothe wina wira wa Inoro TV wina wira wa Muga wina wira wa
mulembe ciothe ikare o handu hariku na ndo igua ki mulembe no nenda kurugamirira mulembe ndo iguaga muga na nenda kurugamirira muga maundu macio mothe magitukanio tundu ngikuraneria kurianerio gute kuura turenda kugania atiriri ciothe ni turacimurika ringi tondu akwo ni Covid Research Institute ri thiini wa karo riu tondu kwari ava wero cio wa directorate na karo ekyo ya research institute ciothe ukoyona nayo T Research Institute ni yathire Sugar Research Institute ciothe igicokaniririo hamwe ningi ikiwatukanio ringi ugakoraga ati mundu ri urugamirire maundu macio mothe ri ndari na umenyo ucio wa kumenya kahua kathiaga atia macani mathiaga atia koguo niho ngwirire ringi turorio wega haria bugi yarekeire muria haya na utarithite oguo wothe ri tondu thie uhoro no nginyo thio baranginyo na Roma ndiakino na muthenya umwe koguo kira ini kingimba kwira arimi ati nie ta minister wa agriculture ni tuikarite thi tukoya maratathi mothe tugacokaniriria cira ori othiete akoni kinyarira turakinyari gucokaniria director icio irutanio ringi ri umenye no nginya turithie nginya kwi muingi tuone wakati wa Kenya niguo reka atia nirauga no turarora njira ire ciothe tungikoo tugithie matina maria tungikinyukia mateithagie mbere-ini nikio rona akorwo ni regulations ni utete kurehe nyingi coffee regulation turatangathire tea regulations ci metha iguru potato regulation tukoka tukirehaga matho macio o kahora tondu ungia guthinga kamwanya ni ugathinga ihora karugiri rugima wake rugiri rugima niguo ni turakoretwo twakinya na koguo tutigirugama na muthenya umwe no ningi ni ndiraigua gucaya kwa murimi wa kahua murimi wa iria murimi wa macani na ndeto icio ciothe turacinyita wega ndona ukiriria ucio ngaigua ona murimi wa kahua akiuga onake ari ona mathina tariu he andu ndona magikuria guku SMS-ini maundu ma waru na mukuria Nyandarua kamathire atia riria kurarwo bara ya mbembe riria kurarwo bara ya macani riria kurarwo bara ya kahua na ya cukari kuria Western kuria ya waru Nyandarua dirikana handu yaragiririo muno urimi otugorauga na nitukwenda tukanyitanaga niguo ndu ria mathie kuria ri andu mahurie na hao tondu turia ni twakomaga gitanda ringi ihinya ko mundu agucagia muringiti na hao na hake mwena uri hori urimi wa waru ri nitugerageretie wa mbere regulation turekirire turauga fuda ni arega gukua murigo turauga waru ciindi ikonia rimwe ikonia ria waru ni 50 kg no na gugithiaga uguo ri he maundu maingi muno ma waru twagirwo ni kurora na ndirakena ni gavana Kimemia ni arageria muno uhoro ucio wa waru gavana Kinyanjui ona Kiraitu no marageria kurwa tondu kiria kiho ni twambe tuyuria atiriri waru itu kugia bei atia tondu waru itu umaga mugunda ukaguru taruhiru twiku nikio turagwa twenjiriria aggregation centers aggregation ni kuga handu ha gucokanagiriria waru icio ciothe ikareho hamwe no guthi gucokaniriria ri ndungire waru handu hamwe tondu waru na ciumagia mukuha na wiki imwe wiki igiri kuno no nginya tukorwo tukiuria atiri turacicokaniriria na unio turauga twekera cold storage facility yani nyumba cia barafu ire ingihota kuiga waru citu kahinda ka mieri 3 mieri 4 niguo murimi agiruta waru ciake na nio tureta ri aggregation ri arimi muno manyitane arimi 10 moke maiga waru ciao hamwe mathikiririe bei ya Mombasa rauma atia tondu nacio broker ciukaga waru kima mugunda uguo nicio ete igathi kwendia koguo murimi utida ikorwo na kuga atiriri ni ngomba gwikinyira hanini tondu gikinyira na waru ona wikinyira na mboga no na bebe no wikinyira na mboco no ndugikinyira na waru tondu yauma mugunda ni yumire tukaga murimi ucio fundithio atiriri arigethaga waru icio kahinda kaigana atia extension he ametagwo extension officers die na gikuyu tumetaga girigacha atariria cio girigacha ere mari girigacha tene ongionire ngari ya yero ithe tuli tuhitu nini tuna ngari yero kauga ni ngari ya girigacha ongionire ga Suzuki gakuhi ukauga ni muthi ni veterinary waitu twamwitaga muthi tene tondu gokaga rucini tene themo akoragwo akinyite acio andu ni mathirire extension officers mathirira kuri wega mathira hindi ya gwatuika kwina devolution ati thirikari cia county ni cigukorwo irwamirire thiini wa agriculture na cio ikeitha na thirikari ni tukakorwo ni twarekereria nini gukorwo mundu ucio wetagwo extension ri ni agire uri ungitariria urimi wega haya takinyiroro hau ha extension waziri twambe tuikirie hani no tugucoka na tugicokereria ni ngukuria kiuria kia riri fertilizer ino waugire arimi ni mekuheo ri kayari kiriro tu ketombe twendie hani tucoke